Gũkũ arĩmi amwe kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri marakaya magetha mao kwanagwo nĩ mũrumo wa kerĩ wa ngigĩ. Arĩmi a Makwa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩgirĩko no ta gĩkĩ o tiga tu aya ciao ti ngigĩ no ĩndĩ nĩ therũ. Tumesumbuliwa na kima kwa kuwa hakuna kitu ambaye haikuli, ni avocado, gadamia, inakula mboga, inakula nyanya, inakula mahindi, maharagwe, kila kitu, hata kahawa na madizi. Sasa tumepanda muhora mara 4 kama wakati hii, na tuko na miaka 4 hatujapata mafuno kwa ajili ya hii ngema. Arĩmi aya maugĩte rĩu matingĩkirĩrĩria rĩngĩ kuona imera 4 makoretwo makĩhĩtana nacio, no rĩu ciũkĩte na ciana ciacio, ũndũ ũrĩa matigĩte ũgwati-inĩ wa ng'aragu ona thengia ya kĩo kĩao gĩa kũrũmia gacembe na kũrĩma gũkumia. Na inatusubua sasa, tunakuwa na njaa kwa ajili ya hii ngema na hatuna right ya kuua, ni ya serikali. Hatutavuna kitu kwa shamba. Ukienda kupanda ikienda kuzaa mtoto inakuja inaangusha inaanza kukula, mnaacho bure. Sasa tunaelekea wapi na njaa? Therũ ici to irio iria irĩ mĩgũnda irekenia nacio, no atĩ citirenda kuona atumia hakuhĩ nĩ kũmathakia, ũndũ ũrĩa atumia gũkũ maigĩte maraikara na wagagu. Kwa sababu kuna siku tulipitia ngapo ile kwenda ndio hii inasimama, ndio hii inasimama. Sasa nilijiuliza, sasa hii therũ na inakaa mtu inatakaje na mimi? Tuliona zingine hapa karibu 200 na huku chini. Tukajaribu kupiga na mawe na siogopi wa mama. Silikuwa zinacheza na sisi kama watu. Sasa kulikuwa masaa ya jioni. Rĩu aikari aya maikĩtie mahoya mao kũrĩ rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS, makiuga rĩu matingĩhota gũcirira amu rĩu nĩ cimakĩrĩtie hinya na kuona maticiũraga amu nĩ mahĩtia kũringana na watho. Tukaendelea. Sasa vile tunataka ni hizo therũ tuondolewe kuku, kwa sababu hatutavuna kitu kwa shamba. Ukienda kupanda ikienda kuzaa mtoto inakuja inaangusha inaanza kukula, mnaacho bure. Sasa tunaelekea wapi na njaa? Kwa hivyo tunaomba sana watu wa animal wakuja wasibebe ama wajue vile watatusaidia. Wao rĩu no gweterera ũteithio nginyagia rĩrĩa ũkamakinyĩra, no mbere ya ũguo no megũthiĩ na mbere na kwanangĩrwo magetha mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.